nĩ atĩa tũngĩka tũhote gũkorwo tũgĩcokanĩrĩria andũ othe a kĩrĩma nĩgetha twarie twĩna mwari ũmwe. Ithuĩ rĩrĩa twathire mũcemanio na mũnene wa kĩama gitũ niwe Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ president witũ, nĩ atwĩrire ĩtĩkĩrai gũthiĩ kũhingũra mĩrango yanyu mwaranĩrie na andũ arĩa angĩ, tondũ kwaranĩria nĩ kwendana. Na nĩkĩo tũragĩire na gĩikaro kĩu, na thĩinĩ wa gĩikaro kĩu rĩ tũracoka tũrarĩkanĩra atĩ nĩ wega tũhote gũcokanĩrĩria aya angĩ othe, na tũgakena tondũ governor wa Embu ariwe Mheshimiwa Martin Nyaga wa Bora nĩ aretĩkĩrire gũtũhe gĩikaro mũthenya kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, nĩgetha tũgĩe na gĩikaro twaranĩrie andũ a kĩrĩma, tũranie atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno ĩrathio ya 2022 rĩ tũkũmĩthiĩ atĩa. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene harĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya nĩ gũkorwo tũrĩ na ũnyitani witũ tũcokanĩrĩire, no rĩo tũngĩhota gũkorwo twĩ na haki atĩ maũndũ maitũ nĩ tũkahota gwĩkĩra pressure kana gũtindĩka o mũndũ ũrĩa ũrĩ ho na atũnengere. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota kwĩrora na kwamba gũcokanĩrĩra tũkorwo twĩ hamwe. Bũrũri ũyũ indo iria irora na ũici ũrĩa njiguaga ũgĩtwo na gĩthũngũ corruption nĩ indo nyingĩ mũno atĩ ona tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũthiĩ na mbere. Ta rĩu ũhoro wa ũrigitani nĩ ũhoro ũrehete ũrugarĩ mũno. Andũ mũndũ arwara ũraigua no harambĩ na nĩ mbia nyingĩ irendekana na andũ matirĩ na mbia, no mbeca hĩndĩ ciothe nĩ ũraigua nĩ iraheanwo cia gũthiĩ kũgũra ndawa kũna. Mbeca icio ithiaga kũ? Ndĩraria ũhoro wa mũici wa atĩ wa ngũkũ kana mũici wa irigũ, ndĩraria ũhoro wa mũici arĩa marathiĩ makoya birioni cia bũrũri, mũndũ agatuĩka itinaruta wĩra ciaruta. Andũ acio niĩ no nyende kuga magĩrĩire gũkorwo kamĩtĩ na matindĩkwo makorwo kamĩtĩ, nĩgetha arĩa angĩ mahome